Akĩaria thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mĩcuki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũthundũri na ũthuthuria, Muoria augĩte thirikari nĩ ĩkĩrĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru kũgacĩrithia mathomo ma moko bũrũri-inĩ arĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩgwatĩra ũũgĩ wa kwĩyandĩka mawĩra. The next milestone is to have those industries within our institutions so that we do not have the world of academia and the world of industries are separated. It has to be one ecosystem. And this is where now the first world, like I have said, I was in Malaysia the other day, I have seen it in Singapore, I have seen it in India, I have seen it in China, where academia, especially the TVET institutions and the industries are actually one and the same thing. They are in tandem. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ wa Mĩcuki Mbogo akiuga mũtaratara mwerũ wa gĩthomo thukuru-inĩ ici ũrateithĩrĩria arutwo gũthoma na matĩna o mũndũ akĩrutaga wĩra, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũhũrana na wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ. Gĩthomo kĩrĩa kĩrathomwo rĩu nĩ kĩrenda ũnyitanĩri mũnene thĩinĩ wa gĩthomo gĩa thukuru na gĩthomo kĩa industry, nĩgetha graduate ũrĩa ũrĩcoka kuma thĩinĩ wa mathukuru maitũ ma TVET akorwo arĩ graduate wĩ ready kana wĩ tayari gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa industry atakwenda gũtrainwo rĩngĩ, na kwoguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyihanyihia cost cia industry tondũ nĩ magũkorwo na mũndũ ũrĩa marabatarania na ũrĩa wagĩrĩkĩte wĩna gĩthomo kĩagĩrĩru, na ona ithuĩ ta training institutions nĩ tũgũkorwo tũkĩnyihanyihia ũhoro wa gũkorwo nĩ tũrenda materials cia training, nĩ tondũ tũkĩrutaga what is called dual training kana ngwatanĩro ya institution hamwe na industry, nĩ tũgũkorwo tũkĩhũthĩra material iria ikoragwo thĩinĩ wa industry citũ. Maugĩte indo nyingĩ ikoretwo ikĩgũrwo kuma nja wa bũrũri o rĩrĩa bũrũri wa Kenya wĩna ũhoti wa gũthundũra na gũthondeka indo ici. Kana ũthundũri nĩ ũtuĩkaga wa gũthondeka ũhoro wa kwandĩkwo, tondũ nĩ twĩ mawĩra ma kwandĩkwo thĩinĩ wa thirikari nĩ makunderu, no biacara nĩcio ciandĩkaga andũ arĩa aingĩ mũno. Koguo innovations iria youth aitũ menacio gũkũ thĩinĩ wa Mĩcuki Polytechnic nĩ twĩharĩirie ithuĩ ta Kenya National Chamber of Commerce and Industry kũmahe platform, kũmahe network opportunities matuĩke ao commercialize kana kũmultiply innovation icio menacio na nĩgetha ciũke cia gũkorwo igĩthondeka mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Mĩcuki Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.